Ndogo Njirũ kaingĩ ikuruhanagio na maũndũ kwaga kũrũngara, no gĩcagi-inĩ makĩria mũthenya wa Christmas, Ndogo Njirũ nĩ ndariri cia mbere cia maũndũ kwagĩra angĩkorwo ti kwagĩra makĩria. Kũrĩ andũ aingĩ nĩ thigũkũ o ta ĩrĩa ĩngĩ, no mashinani nĩguo mũthenya ũrĩa wa bata makĩria karenda-inĩ ya gĩcagi. Na gũkĩrĩ ũguo, ĩheagwo gĩtĩo kĩrĩa kiumaga thutha mũthenya ta ũcio. Christmas ya mwaka ũyũ nĩ ũhoro wa magegania mũno, tondũ ona andũ nĩ mainũkĩte mũno, nĩ makũngũĩire na hinya mũno, ona indo nyingĩ mũno nĩ ikũrĩo na thigũkũ ĩno. Ona tũkamaka tondũ nginya taũni ta Nyahururu na Naikuru tũtirigĩte jamu nene andũ makĩinũka ta ũrĩa tuonete kiumia kĩu gĩothe gĩathira. Tũmiendete mũno nĩ tondũ nĩ thigũkũ tũkenagĩrĩra, tũgathĩnja tũbũri, tũgathĩnja tũkũkũ, tũkamĩkenerera. Nĩ gũkorwo tũgĩcemania na arata aitũ na mũno ta andũ a bamĩrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao na andũ matũũra-inĩ arĩa tũterĩgaine. Thabarĩ ya Christmas gĩcagi-inĩ ĩtacũkagia makinya ma mbere ruoro rũgĩtema, marĩa nĩ ũrugi wa cabaci. Kĩrĩa kĩngĩ gĩcokaga gũkarangwo, kũhĩhio kana gũtherũkio, kĩrĩanagĩrio na cabaci, na nĩ tondũ wa ũritũ wayo, agenda ya cabaci ĩheagwo mũndũ wĩna ũmenyo wa wĩra wa ihinda iraya. Ndanjirie kũruga cabaci ndĩ mũirĩtu mũnini mũno. Ũcio nĩ ũndũ ndatũire ndĩrirĩirie kũmenya kũruga ta ũrĩa mũkũrũ arugaga cabaci. Mĩhang'o ya gũtunya mũtwe kĩrĩa gĩgũthondeka thubu, ũrĩa nĩguo gatũrũ ga thigũkũ ya Christmas gĩcagi-inĩ, nĩ wĩra wa bamĩrĩ ng'ima o ũrĩa ũgakĩnyita mbere. Kĩanyitwo, ciana cikaraga keheri-inĩ cikerorera ũrĩa mitha ya gũthĩnja ĩrĩkagio, ũndũire-inĩ wa mũkũrũgaya wonie mũruna. Bamĩrĩ nĩ ona arĩ wega tũrĩanĩre kakũkũ ihinda rĩrĩa rĩa gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesũ Kristo, nĩguo tũgĩkenanĩre hamwe. No gũthĩnjwo kwa mbũri nĩ wĩra wa arũme atheri. Mũgarũ na ũrĩa cithĩnjagwo kiundutho mataũni-inĩ, icagi-inĩ ũkoragwo ũrĩ mũtaratara wa mwanya. Ũrũmagĩrĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ Karĩng'a, nyama ĩgatinio na ciĩga 28, o kĩĩga gĩgathĩrĩrwo ũrĩa ũgũkĩrĩa. Athuri na icunjĩ ciao, atumia taguo, hamwe na anake, airĩtu na ciana. Na nĩ harĩ nginya nyama ĩrĩa tũigagĩra mũgeni, tũmwĩtaga Wanjĩra. Wanjĩra nĩ mũndũ auma na njĩra, toguo woka. He nyama ĩrĩa tũigaga ya mũgeni ũngĩũka, nĩguo mũndũ ndagoke akore mathĩnjĩro maya, acoke agĩthiĩ nĩekuga tũrĩ akari, na rĩu nyama nĩ tũgaire ciathira. Igũrũ rĩa ũguo, nyama ĩno ĩthĩnjagĩrwo igũrũ rĩa mahuti ma mũtĩ wa mũbaũ, tondũ mũrukĩ wamo nĩ ũingataga ngi. Igũrũ rĩa ũguo, nĩ maheaga nyama mũcamo wa mint, ũrĩa ũkenagĩrĩrwo mũno nĩ andũ a taũni. Nyingĩ nyama ĩno ĩcokaga ĩgatherũkio, ĩkunĩkĩtwo na mahuti ma mũkorobia. Nĩ mahotaga kũgucia maguta, na still nyama ĩyo ũkĩmĩrĩa andũ ũkũigua ĩna kĩnyiria, na thubu ũrĩa ũkĩnyuo rĩ, ona wĩna maguta wĩ mũnoru rĩ, nĩ ũkũigua ndũrahĩngĩcĩka. Na tena kwĩna andũ manyuaga thubu ta ũyũ arĩa matamenyerete, especially kuma mataũni matimenyerete kũnyua thubu. Rĩu nĩ twendaga mũno tondũ ndũgũthũkĩrwo nĩ nda. Tũcebecebe tuothe twa gĩcagi tũrugagwo na ngũ, tiga cabaci iria iheagwo rangi na marorwa ma ngarĩ nĩ njiko. Ndogo ĩno kaingĩ nĩ ĩritũhagĩra andũ a taũni, na ũtaũni wao maũtwaraga keheri-inĩ. Andũ mauma taũni moka gũkũ, kaingĩ nĩkĩo ũrona ta maretia mũno. Nĩ mendete nyama ici mũno cia gũkũ, cia kũhĩhio, tondũ nyama ici nĩ fresh. Itihana iria ciumire kũrĩa ciumire ciathiĩ Nairobi ndũramenya ciumire kũ. No ici nĩ indo tũrĩithĩtie gũkũ, na tũgacihe ndawa na cumbĩ, igakorwo irĩ indo ciĩna cama mũno. Ngwĩciria ona ihũngũ ta rĩrĩ nĩ ũraigua ũrĩa rĩna cama. Thigũkũ ya Christmas gĩcagi-inĩ ndĩkoragwo na ũkarĩ. Mũndũ wothe akoragwo arĩ mũnyite ũgeni, gũtekũmakania kũrĩa oimĩte. Biũ nĩ ngũmũtuga. Ona ngĩtonya gwakwa niĩ ndiagaga cai hau na mbirika, atonyaga ngamũhe cai, na kĩrĩa gĩkuo ngamũhe gĩa kũrĩa. Na ta rĩu ũmũthĩ nĩ aingĩ megũkinya gĩikaro gĩkĩ ndĩmerĩte ũkai mũrĩe nĩ thĩnjĩte mbũri. Gũkũ irio wa mbere nĩ nyingĩ, na andũ a gũkũ ti akarĩ.
nĩ atana. Ũguo ũngĩũka mũciĩ ũrĩa ũngĩingĩra no ũkũrĩa na nyama, no ũkũrutĩrwo, no ũgũkora ta cikĩgayanirwo. Gũkũ andũ nĩ atana. Koguo andũ arĩa mahotaga gũtaũkwo gĩtũmi gĩa gũciarwo kwa Jesu Kristo nĩ mahotaga gũcerekera na thigũkũ ĩno na njĩra nene mũno, na twarĩka gũcoka hamwe nĩ mũndũ wĩna kĩndũ na ũtarĩ na kĩndũ, tũke tũrĩanĩre Christmas ĩno, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ aheo nĩ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ. Tukiumagara ona ithuĩ tũnyitirwo ũgeni na njĩra ya mwanya mũciĩ-inĩ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, na guothe rũthiomi ruma rũmwe. Rĩu ngwenda mũikare thĩ mũrĩe na mũnyue, tondũ nĩ mwoka gũkũ Inooro TV gũka kũnyona na ndamũnyita ũgeni. Na Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Tondũ watwĩra tũikare thĩ tũrĩe, ithuĩ noguo tũgwĩka. Tũgũikara thĩ tũrĩe. No gũkũ kwĩraha, tondũ ona rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩera rĩega, rĩera icunge, rĩera ithaka, nona twĩna mĩtitũ gũkũ. Tũgĩkũnja kĩbarĩ, twacemania na njamba ĩrenda kũndunya wĩra. Ndibatara Inooro TV, njĩtagwo Daniel Mũturi Mwangi na nyumĩte Caragita. Thogora wa ng'ondu ĩno rĩ, ũcoke o ta ũrĩa ndĩraiguire gũkĩinwo mũndũ aroka na mĩtu ĩtatũ ya ngano na cumbĩ na kĩ. Rĩu weka ũguo gatiga andũ acio matarĩ na ngoro njega, tondũ rĩu rĩ mwakĩrĩa mbũri ya 10,000, nyingĩ wagĩticoka watiga oka na indo cia 3,000. Rĩu hau ngwĩciria andũ a taũni rĩ nĩ tũbatiĩ kũrora na njĩra njega nĩguo rwĩmbo rũu tũgagĩtiga kũinĩrwo. Angĩkorwo ugaga atĩ thigũkũ ya Christmas nĩ yateire riri, andũ a gĩcagi marakwĩra atĩ waya gũkorwo ũmĩkũngũagĩra kũrĩa gũtagĩrĩire na andũ arĩa matagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩbĩra gĩa Caragita, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.